Yes, na nĩ twagĩcokereria mwĩroreri wa Mũthingi TV tũkĩrĩ o gũkũ tabarĩra-inĩ ya Mwĩhang'ĩri kũrĩa tũkĩrĩ itũra rĩa Rwaka kũrĩa ũmũthĩ ngĩkwĩrire ndikĩũĩ we ũgetaga atĩa, kũrĩ magetaga gaikia, kũrĩ magetaga gaithikiri, gathari, o ũrĩa ũgetaga kwanyu. Na nĩkĩo ũmũthĩ tũkĩnyitanĩire na brother Jose agĩkorwo agĩtũtarĩria no agĩkorwo ũkĩigua karũgano gake ũrĩa agĩkorirwo akĩanjĩrĩria wĩra ũyũ wa kũiga kana wa kwendagia oro ũndũ ũmwe na gũthondekaga mĩithikiri, o mũndũ harĩ harĩa akorirwo akĩanjĩrĩria. Na ngũkĩhoka atĩ onawe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkorwo ũkĩĩkĩra hinya nginyagia wĩra-inĩ ũcio waku ũrakĩruta. Na we ũrakĩyũria hihi nĩ ũrakĩona ĩna variety itiganĩte, we ũreyũria nĩkĩ mũithikiri ũmwe ũkoragwo na kũgũrũ gũtungu, kũrĩ tũkoragwo na tũceke biũ, kũrĩ ĩkoragwo na standard. Kũu guothe rĩ, ndũkĩnyitanĩre na ithuĩ nĩguo tũgĩkorwo tũgĩcokereria nake agĩtũtarĩrie macio mothe. Karibu sana brother Jose, tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tũtanakĩamba kũingĩra kũmenya types of mĩithikiri hihi iria ĩkoragwo ho ĩrĩa ũndiraga nayo, no korwo he mũndũ harĩa ũguo ũrakĩũria ndikĩrĩ na tũbeca tũnini mũno kana hihi ndikĩrĩ na ũhoti ũguo tũkiuga wa kĩmbeca tũkĩhũthĩre lugha ĩyo, na nĩ arakĩenda gũkorwo akĩanjĩrĩria wĩra wake, no ĩkorwo ũkĩamba kũmwarĩria hihi kiugo kĩmwe nĩ tondũ onawe o ta ũrĩa agĩtũtarĩria harĩ harĩa wagĩkorirwo ũkĩanjĩrĩria, nawe nĩ okorwo hihi nĩ aretigĩra, no ngĩenda gũkorwo ũkĩgweta kiugo kĩmwe igĩrĩ ũguo ũkĩmwĩkĩre hinya tũgĩcoke tũkĩingĩre hau ũguo mĩthemba ya mĩithikiri. Nĩguo wa mbere ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, mũthũngũ augire failing to plan is planning to fail. Koguo rĩ, mbia ticio ibatiĩ ciambĩrĩre, ũbatiĩ wambe ũkorwo na plan, na wĩna plan rĩ, no ũkorwo na plan ona ya nyũmba nene mũno no ĩtarĩ ĩrambia, hatirĩ ndũngĩhota kũmĩrĩkia. So niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, kaba wambe ũkorwo na plan wethage mbeca. Gĩtũmi ta rĩu icio no ũngĩnyita mirioni 10 job rĩ, ũtarĩ na mũbango ũrĩa ũgwĩka nacio rĩ, within 3-4 months no ikorwo cithirĩte. Nĩma nĩma. No ũngĩkorwo nĩ ũkorwo na plan we, ona ũngĩnyita mirioni 20 ndũngĩmaka ona ndũngĩthiĩ handũ thibitarĩ. No nĩ iguaga mũndũ nĩanyita mbia ũkĩigua rũciũ rũngĩ harĩa Akambia gũteng'erio gũkũ ũguo na tũmaĩ Kenyatta tondũ ndaramenyerete mbia icio. No in real sense ti kwaga kũmenyera, nĩ gũkorwo ũtarĩ na mũbango. Tondũ thaa icio ũgĩkĩnyita ngiri ũtauma nayo rĩ, na nĩ ũrabangĩte nĩ ũkũgũra kĩratũ rĩ, to gũthiĩ ũgĩthiĩ kũgũra. So plan ndio nĩyo ingiuga nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, na kaba wambĩrĩre na plan mbeca ciũkage, tondũ plan ĩgũgũteithia nginya ũrĩa ta rĩu thaa ici no ũkorwo wĩna kĩoneki nĩ ũrenda kũiga wĩra ta wa ngiri 20, no thaa ici ndũrĩ ona ciringi, no no ũbange wambe uge nĩ ũrenda kũiga wĩra ũcio. Kuma hau rĩ, uge atĩrĩrĩ rĩu ũthiĩ rĩu ĩyo nĩ plan ya wĩra nĩma, ũcoke rĩu ũthiĩ gwĩ plan ya capital, nĩgetha nyite ngiri ici 20 rĩ, ngwĩka atĩa? Have a plan bado, no njigage o mũthenya 100, nona na ona ũngĩiga mũthenya 100 gũtikĩrĩ hĩndĩ ĩgakinya ũkorwo na ngiri icio 20 ya gũkĩra ũikare hau uge ndũrĩ na capital na ndũrĩ na namna. Gũtirĩ mũndũ ũtakorwo na namna. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩtũma, nĩkuo kũu kwĩhang'ĩra, kwĩhang'ĩra biũ, kwĩhang'ĩra nĩ kwaho kũu no nginya na wĩ mwĩhang'ĩri ona mũgĩkũyũ ugire mwana wĩke nĩ mandaga mũthambia, ukijituma utakosa, na lazima kitajipa itajipa. Thank you. Na rĩu nĩ tondũ wa mahinda, nĩ tondũ wa interest ya time, harĩ mũndũ ũrakĩona na kau ũguo nyitĩte ndĩrakĩona kena kũgũrũ gũceke ũguo, no ũkorwo ũgĩtũtarĩria hihi gĩtũmi gĩa gaka gakorwo na kũgũrũ gũceke, gaka karĩ kena kũgũrũ gũtungu. Nĩguo mĩithikiri ĩkoragwo ĩthondeketwo na kĩrĩa tofauti kũringana na ũndũ wa mbere na rĩrĩ na terrain. Terrain nĩ ta kuga handũ, yani ta bara bara ĩrĩa ũrenda gũtwarithĩria mũithikiri rĩ, nĩ bara mũthemba ũ, nĩ okorwo nĩ kũndũ ta gũkũ rĩ, hena bypass, nĩwe ĩrĩa bypass rĩu nĩ rami. So mũithikiri wa gũthiĩ rami rĩ, hena mũithikiri ũdesignĩtwo specifically wa gũthiĩ rami. Haya, he mũithikiri ningĩ wa terrain ĩtarĩ ya rami, kũndũ ta Karura Forest ũguo andũ nĩ mathiaga gũtwarithĩria mĩithikiri kũu. So naguo mũithikiri ũcio rĩ, ũdesignĩtwo specifically wĩ mũithikiri wa terrain ĩrĩkũ ĩyo. Rĩu ĩyo nĩho major, hau nĩho kĩrĩa ĩrĩa major, nĩyo ingiuga distinction ĩrĩa major ya mĩithikiri nĩ ũndũ wa terrain yayo. Na ũndũ wa kerĩ, purpose. Ũrenda mũithikiri wa gũthiaga nduka ĩ, gũthiĩ nduka ũgakinya harĩa ũgacoka. Haya, ũrenda mũithikiri wa long distance, no ume hau ũkinye Eldoret na mũithikiri. Haya, ũrenda mũithikiri wa race, gũthiĩ macindano. Ũrenda mũithikiri wa we gũthiĩ na rĩngĩ na twana na mũtumia ũguo mũga have fun. So maũndũ mau mothe rĩ, mĩithikiri yothe ndĩngĩhanana. So no nginya mũithikiri ũkorwo ũthondeketwo kũringana na kĩ, na specifications ciaguo, na purpose yaguo, na terrain yaguo. Na nĩkĩo twĩna mũithikiri wa kũgũrũ gũceke, mũithikiri wĩna kũgũrũ gũtungu, ũngĩ ũtarĩ na kũgũrũ gũtungu mũno kwĩ hau gatagatĩ-inĩ. No yo yothe rĩ, nĩ kũringana na purpose yake yaguo. Ta rĩu gaka gaceke gaka tũgũtwarithĩria. Haya, rĩu gaka gaceke rĩu ta gaka rĩ, gaka nĩ ga barabara peke yake. Gaka ingĩkũnengera wĩingĩre nako handũ ta haha na changarawe, ona ndũngĩthiĩ merĩ ũtagwĩte thĩ. No ona korami-inĩ nĩko rĩu ka expert. Nĩ kũiganania. Gũthiĩ kũiganania kũiganania na kĩrĩma kwambata kwambata. Yeah. Gaka ũguo karatwenda cigana ũguo nĩ tondũ wa mũndũ hihi wĩ harĩa ũguo na nĩ agĩgatamani kana nĩ endaga mũithikiri ta ũyũ. Rĩu tũbike ta tũtũ twa road bike rĩ, wĩna kuma 15K nĩ ũgũkorwo wĩnako. Ĩĩ, na nĩ ka bike kega, rĩu bike njega ithuĩ citũ ciũkaga tũgacithondeka. Tũtiendagia atĩ bike ũrĩa yauma na kũrĩa, no nginya ndĩmĩke service, ndĩmĩthondeke, set gear, breki, make sure kila kĩndũ gĩ sawa, nĩgetha rĩu wakĩoya rĩ hatirĩ handũ hangĩ ũragĩthiĩ tondũ niĩ no niĩ bundi wacio. So rĩu mĩgacikua kila kĩndũ gĩ sawa. Na rĩu 15 ĩyo rĩ nĩ inclusive yake ya maũndũ mau mothe. Oh, koguo gũthondekania 15 ndo inahitajika. 15 ehe, rĩu 15K rĩu nĩ kũgũra mũithikiri wĩ sawa, hatarĩ kĩndũ kĩngĩ ũrathiĩ gwĩka atĩa, ũrathiĩ gwĩka. Na nĩ tondũ hihi wa mũndũ wĩ harĩa ũguo rĩ, wakiuga ũhoro wa 15K na by then ndĩrakĩona na mũithikiri mwega, in fact ona ndĩrakĩona nginya andũ ũguo nĩ mahĩmbĩirie handũ ha gũthiaga ĩkorwo nĩ ga short distance that is, na nĩ aragĩthiĩ wĩra handũ ha gũtinda akĩrĩha mbaũ agathiĩ na ngari, agũra kamũithikiri na agaca the purpose. Nĩguo, in fact ona no njuge andũ aingĩ rĩu thaa ici, o toguo ngũkwĩrĩte thaa ici rĩ, mĩithikiri nĩ ĩtuĩkĩte routine. So nĩ ũgũkora mũndũ rĩngĩ e handũ arathiĩ wĩra na rĩngĩ fare arĩhaga mũthenya 50 bob na ti handũ hanene, ĩ tondũ wa maguta. So nĩ ũgũkora thaa ici andũ aingĩ nĩ matekĩte step ĩyo, mũndũ akagũra kamũithikiri o kuma haha nginya harĩa rĩ, ũgagĩthiaga nako kĩroko na hwai na hwainĩ. Na no njuge nĩ wega tondũ nĩgetha ona tũkĩnyihie cost ya jam, cost ya maguta, tũgerie gũikũrũ kũpambana na kĩ, na bado no ũragĩka physical exercise, nĩ ũgũkorwo wĩ sawa magũrũ kĩ moko, yani health yaku nĩ ĩgũkorwo ĩ sawa tondũ nĩ tũkĩragwo mũthenya o mũthenya ũka make sure nĩ ũreka atĩa, ũreka tizi to gũkĩrĩa. Na no ũkorwo he mũndũ wĩna mũithikiri ũyũ ta ũyũ harĩa ũguo mũciĩ, na mũithikiri ũyũ hihi nĩ wamũtanga kidogo ũguo, nĩkĩĩ kana hihi nĩ mwĩkaga spare kana repair ya mĩithikiri ĩno? Nĩguo rĩu rĩ, gũkũ wakinya gũkũ nĩ one, no njugire nĩ one stop shop, tondũ rĩu gũkũ kuma gũthondeka mĩithikiri, kuma kwendia spare parts ya mĩithikiri, rĩu no rĩu ti gũkĩendia nĩ gũthondeka. Okorwo ta rĩu twakora tarĩ nĩ thiru, twĩnayo tũigĩte haha, no gwĩka atĩa, no gwĩkĩra. Okorwo nĩ tube nĩ thiru, okorwo nĩ gear, so indo icio ciothe twĩnacio. So woka hatirĩ atĩ handũ ngũgũtũma atĩ anga ũthiĩ wĩke atĩa, ũgethe kĩndũ gĩkĩ. We woka nĩ mũithikiri waku ngagũthondekera, ũkaũgĩra wĩ sawa sawa, maũndũ magagĩthiĩ na mbere. Ndĩrona wĩna mĩithikiri tofauti tofauti ũguo, nĩkĩo no ũkorwo ũkĩhutia hihi some either 1 2 3 ũguo ya mĩithikiri hihi ĩrĩa ũgĩkoragwo kana mũkoragwo mũkĩndiria nayo gũkũ kwa Rwaka Cycle Mart. Nĩguo nĩguo. No ngũhutĩrie ĩmwe ta ĩno ĩ haha twambĩrĩirie na ũyũ. Ũyũ rĩu nĩguo ndakora wĩtagwo mũithikiri, wĩtagwo race bike kana road bike. Ũyũ rĩu nĩ wa barabara, nĩ ya terrain ya barabara rami igũrũ peke yake, na nĩ mũithikiri ũngĩhũthĩra rĩu kũ race kũringana na specification iria ũthondeketwo nacio rĩ. Mũithikiri ũyũ nĩ wa aluminium ti steel, so mũithikiri ũyũ nĩ mũhũthũ. So the more mũithikiri wĩ mũhũthũ kana kĩndũ gĩothe gĩa kũ race ona ngari rĩ, mageragia gũthondeka ũrĩa ngari ĩyo ĩgũkorwo ĩ hũthũ, tondũ the more kĩndũ gĩ kĩhũthũ nĩguo gĩkũhota gwĩka atĩa, kũnyihia impact ĩyo ya resistance. So nĩ aluminium ti steel. Mĩithikiri mĩingĩ nĩmo nĩ ĩkoragwo ĩ steel, no rĩu bike ya kũ race no nginya ĩkorwo ĩ aluminium. So ũyũ nĩ ũmwe waguo wa aluminium, ũthondeketwo na components ciaguo ciothe nĩ aluminium, nginya rim, nginya hub, nginya ĩno ĩtagwo chain wheel nĩ aluminium, kila kĩndũ kĩayo nĩ aluminium, nĩgetha bike ĩyo rĩ, okorwo nĩ kũ race ndĩgũkũ disappoint, na nĩ gũkorwo at least ĩgĩkũhũthĩria wĩra we wĩta we mũcindani ũracindana na ũcio ũngĩ. So ona ũngĩgĩkorwo wĩna mũithikiri wa aluminium na he ũngĩ wĩna wa steel, we nĩ ũgũkorwo wĩna advantage gũkĩra kĩ, gũkĩra ũcio ũngĩ. Haya, tũthiĩ next. Ũyũ rĩ, ũyũ naguo wĩtagwo double suspension. Ũrakĩona wĩna thibiringi haha, wĩhoka nĩ ũrakĩona, ũrakĩona ũyũ wĩna thibiringi haha mbere ĩngĩ, no ũyũ nĩwona ndũrĩ naguo, tondũ ũyũ rĩ, ũyũ nĩ wa gũthiĩra rami-inĩ peke yake. Haya, ũyũ naguo wĩna thibiringi haha rĩ, ũyũ rĩu nĩ wa kũrũruta karura, nĩ ũgũthiĩ ũkore kabump ta kau, ũgeka atĩa, ũgakorwo wĩna suspension, nĩ ũgũthiĩ ũkore karĩma kahana ũũ, terrain ndĩrĩ sawa, terrain ndĩrĩ ndĩigananĩire, ti ta rami atĩ yothe ĩkoragwo ĩkĩte atĩa, ĩigananĩte. Ũndũ ũngĩ, mũndũ ũyũ wa kũ race rĩ, ndarabatara suspension tondũ hinya wake ekĩra hinya ũthiĩ he thibiringi rĩ, ĩno nĩ ĩteaga hinya, nona hinya ũrĩa wothe ũrenda gwĩkĩra ũrenda ũke kĩ mũithikiri-inĩ. So ndarĩ na raha ĩyo ya suspension, rĩu bata wake nĩ functionality. Haya, rĩu ũyũ nake wa karura rĩ, ũyũ nĩ mũndũ ũthiĩte kũu kũhorera, rĩngĩ ena ciana ciake, arenda atwarithie bike yake tizi, koguo nĩ mũndũ wĩna bata na kĩ, rĩu no nginya arorwo mwena wa comfortability rĩu, nĩwakĩona rĩu no nginya ekĩrwo suspension haha na ekĩrwo suspension mbere, magũrũ namo nĩwakĩona ũrĩa mahana nyarĩrĩ nĩ taĩri taĩri. Rĩu ĩno rĩ, ona ĩgĩthiĩ kore ndoro nĩ gũka ĩkĩte atĩa, ĩhetũkĩte ĩigananĩtie, ĩgĩthiĩ kore mahiga ĩgũka yambatĩte, ngia ciaguo nacio bado ĩgathondekwo atĩ bike ĩyo nĩ kwambata ona kĩrĩma kĩhana atĩa kĩna terrain o yothe. So ĩyo nĩyo major differences. Na ũyũ naguo next wĩtagwo 27.5. Ũyũ nĩ mũithikiri ĩmwe ya ĩrĩa ĩroka thaa ici, nĩguo tũngiuga at least nĩ mĩithikiri latest, nĩ mũithikiri mũnene, so nĩ ũrakũhe advantage na tairi ya gũkorwo ĩkĩ ĩ nene. Oh, ĩ nene ũguo. Ĩ, ĩno nĩ 26, ĩno nĩ 27.5, na wakĩona ĩna difference ya inches. Oh, koguo rĩu nginya ũguo cinĩmagwo nĩ Ĩ. kũringana hihi na ũnene wa kĩrĩa. Ta mũithikiri o wothe waigua 26, 28 ĩkoragwo ĩkĩnĩmwo kũringana na wheel ĩno, tondũ the more mũithikiri wĩna kĩrĩa nene rĩ, noguo wĩ igũrũ kana noguo wĩ thĩ. Rĩu ona twa ciana tũ 16 ũkoragwo bado no kĩ no kũgũrũ. Ĩni. I get, I get. Na nĩ wagĩkorwo ũkĩigua atĩ gũkũ gũtikĩrĩ kĩndũ ta kĩrĩ, na no ũkorwo hihi he mũndũ wĩ harĩa ũguo nĩ no ũkorwo hihi mwana wake nĩ arahĩtũkire na nĩ aragĩkorwo akĩũria, ingĩtua kũgũrĩra mwana wakwa hihi kĩheo gĩa kamaithikiri ũguo harĩa ũguo mũciĩ, ndikĩũĩ kana nĩ nguona gũkũ kwa Rwaka Cycle Mart? Nĩguo, kĩa njuge nĩ ũkuona mũithikiri, nĩ ũkuona na to mũithikiri, mũithikiri mwega. Na ũndũ ũngĩ advice, mũndũ wĩ hau mũciĩ nĩ arenda hihi kũgũrĩra mwana wake mũithikiri, angĩkorwo kwanja nĩ mwana mũnene nene ta ya rĩngĩ mwana wĩna mĩaka 8, 7, hau 6, mũgũrĩre mũithikiri wa XUK, tondũ mũithikiri ũcio ndũgũkũ disappoint na ndĩkoragwo na mathĩna maingĩ. No rĩu kũrĩa gwa thũngũ matikoragwo na indo substandard, indo ciao ciothe gĩtanathiĩ harĩa market. Rĩu nĩ ta KEBS ya gũkũ gwitũ, nĩ kũrĩ KEBS ya nakũ ya nakũrĩa ya kũrora standard ya indo, koguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩthiĩ market-inĩ gĩtarĩ gĩtamitĩte standard ĩrĩa ĩkĩte atĩa, nao nĩ andũ magĩtĩkĩrĩra gũkinya bei ya kĩndũ. So na indo ici rĩu tũrahũthĩra rĩ, nĩ iria makĩambĩte gwĩka atĩa, kũhũthĩra kũrĩa. So nĩ hinya ũkore mũithikiri ũgũthiĩ thikũ 2 kana mĩeri 2 kũ disappoint. Kila kĩndũ gĩkoragwo kĩ quality, yeah. So ĩkoragwo ĩ win win both situation, he mwana tondũ mwana egũkena na mũithikiri ũyũ, na we he mũciari tondũ ndũgũtũra ũcokaga mũhuko o mũthenya o mũthenya gwĩka atĩa, gũthondekithĩria mwana mũithikiri. I get, I get. Na nĩ ũkĩrutĩte wĩra mwega makĩria. Nako ka mwana tũkũgũra atĩa hihi, kana onayo nĩ ĩthiaga na either purpose na functionality yayo? To ciana reke tuge tũingĩ rĩ, tũkoragwo twĩ twa purpose ĩmwe ya gũkenia ciana, na athũngũ nĩ andũ makoragwo nĩ mathiaga extra mile he ũndũ o wothe. So ona mĩithikiri ya ciana ĩmwe nĩ yũkaga ĩmĩthondeke wega mũno, na ĩgakorwo ĩthondeketwo atĩ kĩndũ ona mwana akĩona tu ũguo nĩ akena. Nĩ mwana ũcio wa bike ya XK gũtwarĩra mwana ũguo, ũcio mwana no nginya akene. So nyingĩ ikoragwo ciĩ price yao nĩ kuma 4,000 gũthiĩ ũguo, rĩu ciambatĩte kũringana na size yake ya mwana. I get, I get. Na nĩ tondũ wa mahinda, ndĩrakĩona mathaa namo matũteng'eretie oro wega rĩ, ndĩrakĩenda ũgĩkorwo ũkĩmaririkania harĩa mangĩkuona, magũkuona atĩa hihi, no ũkĩmahe namba nĩ tondũ wa mũndũ hihi ũngĩgĩbatara service yothe, nĩ arenda mũithikiri, nĩ arenda gũthondekerwo mũithikiri, no ende kuonda mũithikiri through you. Nĩguo, nĩguo. Mahe namba yaku nĩguo ĩkorwo mũkĩmenya ũrĩa mũgũkinyanĩra. Nĩguo, nĩguo. Rĩu mwerereri, ũngĩkorwo no wende mũithikiri, ũngĩkorwo wĩna mũithikiri wĩ hau ũkomete no wakuire ngoro, nĩ ithuĩ rĩu tũrakĩmĩũkĩria, nĩ ithuĩ ndagĩtarĩ ayo, no gũtũhũrĩra thimũ na ũgĩkorwo ũgĩtũnyita. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0112 064 632, 0112 064 632. Ũngĩkorwo wĩ hau wĩna mũithikiri ũkomete, we nĩ wakuire ngoro ũkiuga mĩithikiri nĩ ĩthũkangaga, tũrehere, nĩ tũkũgũkĩria. Ũngĩkorwo nĩ wenda bike njega ya XUK, ũka, kana nĩ ya mwana, kana nĩ yaku, kana nĩ ya teenager, mĩithikiri yothe twĩnayo. Twĩna mĩithikiri size ya kila mũndũ, na mũithikiri mwega, mũithikiri ũtegũkũ disappoint, mũithikiri ũgũtũra ũtwarithagia ũkenete, yeah. Na tũtanakĩrĩkĩrĩria, njĩtĩkĩria ngorwo ngĩũria kana ngĩkũria kĩũria kĩmwe out of he mũndũ akorwo akĩnjũria atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ kaingĩ matikoragwo maikarĩte mwena ũmwe ũguo ta kĩrĩa, ndikĩũĩ kana hihi thengia we gũkorwo ũgĩthondeka mĩithikiri na gũkĩendia mĩithikiri, do you do something else maybe? Reke njuge nĩ he ũndũ ũngĩ njĩkaga, tondũ nĩ ngoragwo ndĩ DJ, so ndĩ sector-inĩ bado ya entertainment, na nĩ offerga DJ services, PA services. So ũngĩkorwo pia nĩ ũrabatara mwena ũcio wa entertainment, nĩ ũkũni follow hau at Regos the DJ, Facebook, Instagram, kũndũ guothe nĩ ũgũkorwo ũkĩnyona, na no wone ona wĩra wakwa ũrĩa ngĩkaga atĩa, ũrĩa ngĩrutaga. Koguo we to kũmix mĩithikiri, nĩ mixaga nginya nyĩmbo Niĩ nĩ ũguo? kũmix nginya nyĩmbo, video, wĩra ũcio wothe ndĩkuo. Ĩni. Na njĩtĩkĩria nĩ tondũ wa mahinda, no tũtanaumĩra rĩ, he mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio akorirwo akĩingĩra mĩako-inĩ, agĩthoma kidogo ũguo hau ha brother yake gwĩka atĩ mĩithikiri. Did you specialize in ũhoro wa mechanic? Mechanic ya mĩithikiri? Reke njuge nĩ specializĩte, na no njuge nĩguo rĩu wĩra ũrĩa wakwa main. In fact, ona DJ rĩu no njugire ĩyo nĩ overtime. Kana mostly nĩ maybe weekends hau, no no na rĩu nĩ mostly okorwo nĩ kĩrĩa ĩhũragwo hwainĩ, na okorwo nĩ events mostly nĩ Saturday. So ũrĩa ingiuga main nĩ ũyũ wa mĩithikiri, yeah, tondũ ona course ĩyo ya DJ ĩkiumĩte o hau, yeah. Nice one, nice one. Na no ĩkorwo ũkĩigua karũgano ka mwanya na ka bata makĩria ka Jesse itũ na mwĩhangĩri witũ wa kiumia kĩa kana kiumia gĩkĩ, ũrĩa we wĩra wake nĩ wa kwendia baiki na gũthondeka gũkũ kwa Rwaka Cycle Mart. Na nĩ ngatho makĩria na ngakĩhoka atĩ mwĩroreri wa Mũthingi TV no ĩkorwo na kahinda kega na ngakwendithĩria o gũthiĩ na mbere na kũrĩma gũkumia wĩra-inĩ o waku, ũgĩthiĩ na mbere na gwĩtũma, nĩ amu Gĩkũyũ akiugire atĩ ona ciagĩkorire waco mũgũnda. Koguo tũgĩthiĩ na mbere na gwĩtũma, tũgĩthiĩ na mbere na kũhang'a, nake Ngai akĩrathime wĩra wa moko maitũ. Kiuge atĩa nginyagia kiumia gĩũkĩte, niĩ no mwĩhang'ĩri ũrĩa nambari moja, Mwangi wa Mũrugi.